Minoga ya guthie thabari ndaya kumatha mai ma kunywa na mahuthiro kuri aikari a matura ma Rwambiti Baragwe mwena wa Kirinyaga ikinyetio muthia ni kuinikirira kwa waki wa githima kimwe ituraini riri kiria kirigiirwo kunia micii itanyihire 500 na mai matheru. Thina wa mai ukorwo uthiite uthirite na ni twina mibango mingi ona boho no tuguthi tugiaka kuria localized kuria ringi gute gukorwo mai makihota gukinya wega koguo ni twina mubango munene wa thiini wa guku Kirinyaga. Ni thutha wa aikari a matura maya gukaya kwa gukinyirwo ni kinyuo giki gia bata. Murugamiri munene wa Tana Water Works Philip Gichuki akiuga githima giki kiri mubango-ini wa gutigirira ati aikari a kaunti ya Kirinyaga ni mamukira mai matheru na ma kuigana na rita itanyihire milioni 3 ire kinyagira micii no o muthenya. Turagiraga mayo ka distance kanene guko tauni ino itu na riu mabinda mane turamagira o aba matukubiritie turakena muno tondu turigagua o mirandi ni ria kwa kundu na kundu riu ni iratukinyire ndutaga wira wa biacara wa gutinangia nyeni no turari na thina wa mai ma kuthambia nyeni muno no riu ni turauga ni wega tondu nyeni tutienderia ndo ine giko tukwendia inderu na ngabo ya mathenge na timu yake tutikabingagirwo mai mabinguragirwo tondu ni turoka kutaba tugakora ni mabingirwe tukakama gutinangia nyeni. Ibatari riri kinyanira wega wona tafarira ya mutambo wa gutegeko ya Muratiri na ya Kirugu ya Kutuzi yarika undu uria utanyitwo kunina thina wa mai kaunti-ini ino. Kali ni huthirite besha nyingi ni undu wa gwaka bohuru ino kumieja na kumikira bobo na nginya gwikira hinya wa riua nigwetha ukorwo niguo urahura mai na ni irakiruta wira wega turi akenu ni tondu wira uria urutitwo kioguthi na mai twarikie project ino twina ingia irrigation etagorwa mukia na ni tuguturikia mibare na nondu nguthi kurira obicisi ringi manjethere revival cia distribution ni mubango ukenerirwo ni aikari a matura maya urugamiriri wa tafarira ino ukimoria kumirangira niguo ndigathukangio ona kana kuingiririo teti uria waya gutuma aikari mage mai. Andu maitu ni manywe mai no turuga sore no yaba etangire yaba mwathukia andu mako ma Rwambiti mumenye ni nyumwe thukia tondu tutiguka gwikira sora singe njeru tutiguka gwikira etangire ngereru kiogu ni tumenyerera mai tukimenya turari na kathina na tutirenda gucoka bara turari mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.